Nä kumenya maina o county nä kirina nä korwo na budget yayo na mawira maria marutagwo nä thirikari icio cietagwo cia county government nä mawira ma service delivery na nä kå rä mä haka ä rä a ä koragwo ä gatagatä ga thirikari nene na thirikari nini na o toguo raiga nä å horo wa ma ona ũtekwenda gũtinda ũgĩthiĩ mũno kũrora ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra nĩ wega kũmenya atĩ kaunti ĩyo ndĩrĩhaga mathirĩ ona 10 na angĩkorwo kaunti nĩ kũremwo nĩ kũrĩha mawĩra marĩa andũ ma-derivative services karemwo ndĩkũhoteka kũmarĩha andũ acio magatuĩka a gũtahagwo every other day kuonania kaunti ĩyo nĩ insolvent koguo nĩ kaunti yagĩrĩire kũhingwo mĩrango koguo ndĩrakinyĩria ikĩro cia gũkorwo ĩ kaunti. Hĩndĩ tũkwaria na mũno makĩria hĩndĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ pending bills nĩ twĩ nĩ irĩhagwo na kĩmenyano kĩrĩa kĩnini gĩkũrĩhwo gĩkarĩhanwo na kĩmenyano kĩnene mũno makĩria na kũrĩ andũ njĩra gũcemania nao makĩnjia atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ na mũndũ wa gũtetera ithuĩ andũ a nyũmba nĩ tondũ mathirĩ maitũ matikoretwo makĩrĩhwo. Twambere reke tuge agĩkorwo kũrĩ andũ makoragwo makomete na makĩoya mĩrĩngĩti makĩigĩrĩra nĩ andũ arĩa metagwo MCA tondũ o county nĩ ĩrĩ county assembly na county assembly nĩyo ya gũcheck governor na nĩgetha gũtigĩrĩra executive nĩ ĩraruta wĩra na nĩ ĩrakinyanĩria ikĩro cia services iria irabatarania koguo mũgambo ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiguo wa mateta ma andũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩiguo nĩ mũndũ ũcio wa kũrĩa thĩ mũno wĩtagwo MCA tondũ ũcio aumĩte harĩa wodi-inĩ koguo nĩ aramenya mathĩna ma wodi yake akamenya arĩa marutĩte wĩra project ciake itirarĩhwo no wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra andũ acio marutĩte mawĩra gwake nĩ mararĩhwo angĩkorwo nake agĩthiĩ akĩoya mũrĩngĩti agĩthiĩ toro agĩthiĩ rĩrĩa eciria nĩ ekwaria agetwo na hunyunjuri ageterera agĩtuĩkwo akaringwo nake agakira mũndũ ũcio wĩtagwo mũruti mũhũri wa biacara ũcio wa biacara na county nĩ ũkorwo thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno gũtuĩka atĩ niĩ nĩ nguma mbunge ngathiĩ ngatetere mũndũ ũcio ũrathũkũma county na kwĩna mũmbunge mũthure wĩtagwo MCA na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩruta wĩra ũcio koguo njuge andũ arĩa makomete kĩrathi biũ na andũ acio metagwo MCA na mathĩna ũrĩa mũnene aingĩ ao makoragwo me compromised atĩ ona kanua ndangĩaria tondũ aria nĩ egũkĩheo threat atĩ hihi ndegũkĩrĩhwo mawĩra ma gwake kana agatuĩka atĩ nĩ rĩkoragwo project gwake itire yagĩthiĩ no ngauga ũkũ nĩ kũrigwo tondũ o mũndũ nĩ agĩrĩire kũmenya wĩra ũrĩa ũmũigi nĩ ũrĩkũ wĩra wa MCA nĩ equivalent wĩra wa mũmbunge tondũ nĩ representative na mũndũ ũcio nĩ registrator na wĩra wa oversight nĩ wake koguo no agĩrĩire ku oversight governor na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrutwo thĩinĩ wa county nĩ mararutwo na magekĩka ta ũrĩa budget ya county yendekithĩtie. He gĩturwa kĩho na nĩkĩo tweragĩrwo nĩ mwena wa UDA hĩndĩ ya campaign gĩturwa kĩa mũnini wa governor thaici nĩ tũkinya tũkeuria atĩrĩrĩ gĩturwa gĩkĩ no kĩrĩ nyama-inĩ kweri nĩ kĩrĩ deputy governor arĩ ahuaria mũcara nĩ ahuhagia kana bata wa gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũrĩkũ? Gĩtĩ kĩu kĩreka njuge tiagĩte wĩra tondũ wĩra wa gĩtĩ kĩu nĩ atĩ mahinda marĩa governor atakĩrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ deputy kwagĩrĩirwo gũkorwo akĩnyitĩrĩire na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũhe gĩtĩ kĩu riri nĩ governor we mwene tondũ gũtirĩ watho thĩinĩ wa watho gũtirĩ mandate iria ikoretwo separated ikaigwo aside kĩrwo o nĩguo wĩra wa deputy governor koguo o ũrĩa deputy president wĩra wake nĩ deputy president na hihi kũruta wĩra ũrĩa angĩdelegĩtĩrwo noguo ndake deputy governor gana koguo deputy governor angĩaga kũdelegĩtĩrwo kawĩra nĩ governor egũikara ũguo ahana flower girl na nĩ ekwaga wĩra wa kũruta tondũ wĩra wake ũkĩrwo no gũthoma ngathĩti na so far ũrĩa tuonete Mũheci na nĩ wega nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩ deputy ndũngĩhe mawĩra marĩa ũtarĩ tondũ hakĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo governor koguo agũkiria nĩ wakira ũcio nĩ in charge koguo ũcio no ũngĩkũhe ũngĩkũgũrĩria kamũrango ũkĩhihie aiga ndũkũhihia ũkinya na kũgũrũ agũkomera nĩ ũgũtirwo ndũngĩka ũhoro ũcio wakinya mũico no wĩ mũndũ wĩtagwo deputy governor ona no wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩciria tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa system ĩno na thĩinĩ wa institution ĩno nĩ wagĩrĩirwo gũthondeka rapport yaku njega andũ acio metagwo chief officers
uthondekera project na ndo metagwo MCA at least ugakiona agoteteri yo ite uikaraga ati wakiena project na MCA ndo kerega turenda kwagura gava gutire thina tondu nago gutire mundu ungi guikia nja gavana ndangi guikia no MCA acio mangi guikia nja ona kwagurwo kwa gavana ndai na mandate ya guikia nja aguthurania guthura no ginya athie through impeachment no irehirwo ni MCA. You know, uhoro wigie siasa muheshimiwa nituonete ni ikoretwo ngana maheni maingi muno na ndiwe kana niturikinya handu riu twitikie ateti inene we ni tondu ni ukurikana tugithige thurana especially thini wa mucwana Nairobi hindi ya tutaranengererio gitikia haria rugongo twira gitikia deputy na deputy nake agekirwo ciugo njega kanui-ini gake ni especially uria wikuo thaa ici to twari nakio thini wa session iyo ino anjiraga uria kagitira andu a biashara ati mundu wa biashara ahutio we ari ukiraga uguo na giti agokira agathi na maundu magacenjia muno uria ngiuga Maina ni ati tugiuga in totality tugiete teti ni twa put off tondu ni hari kindu gitagwo individualism o mundu na mundu wake koguo kwi mundu koragwo ati mundu ucio no murute wira murutithanie wira ona ngoro wi mundu witagwo deputy governor ni kuhe portfolio gakoragwo wina wira kwa kuruta wina ingi niwe CC wa mathoko ingi niwe CC wa trade ingi niwe CC wa wira uri ungi so that at least you keep yourself busy no mundu agikorwo ngoro yake ina unyamu ni na umundu ndari hiri agicenjia twike mundu ukara ari ogituma koguo thina cio niguo munene ati ungihitania na ndo metagwo kanua wereire ndo kanua monjore wira waku ni gukuhaka maguta na ndo cio ni mahana-ini tondu ngirora wiro maheni maria twahenirio ni William Ruto no tamo twahenirio ni Sakaja uyu na andu acio ni kanua monjore biu no magutunya mwana kanua maguta no ciiko gutire hakuna na kuore niki andu mathiaga mutigitura kirathi muthomaga nigetha mwathoma ri mukeuria atiriri how can we overcome tondu riri tiga muigireirwo na nikio turenda kuona atiriri kurigana woni wa gutoni ukoretwo Nairobi yo ino muheshimiwa kuma hindi atugire thini wa devolution 2013 ndio governors mokire na muci wa Nairobi ndukoretwo wina nyavara uraria ruthio miro turaria ni mathina mariku mangikorwo monekanite ni kwiyenda tuyendete taruriri kana maybe tungigia mundu witu ni ungihota guturorera to twanagera ndagitari thini wa muci uyu tukigia andu ingiria mokite gutiri no mukoretwo ari muru aruriro rwito undu mwe ingira gukwira Maina ni ati utungata kiugo utungata mugiku ni muciare na kiheo kiu na ni ukurora ungicuthireria wone ati mugiku ndangihota kuria na ithanwa ona gikorwo no arumaga na konyu koguo wira wake ni kurimira muti na gutigirira muti ucio ni wekirwo thumu na gutigirira muti ucio wina maciaro koguo hena gia gutua no andu angi tari aria twinao wira wao ni gukurira muti gitina marira matiudathi ohoro ucio na ndena wira wa rucio ona ndenda kumenya rucio rugake atia ng'ombe arenda kumikama ndekome ihuti ng'ombe no ukama thakame tondu ikorwo ndwake me mahuti makuria ng'ombe reka mucio gaikama thakame koguo ucio niguo thina uria munene wikuo na ucio niguo thina wa quality cia leadership na ndi ukora ati andu acio tikuga ati matiri na uge wa gwika maundu no matiukaga nigetha meke maundu kana mateithie Nairobi ino mokaga nigetha mundu etemengere ainukie na temere andu ao na hatiri kindu kingi makorwo makigira ucio niguo thina uria munene Maina tondu ikorwo ukire na ndunoka nigetha uthondeke ndunoka nigetha utigirire ati ni watigirira guku muci ucio wa Nairobi ni wakorwo wi muci muthaka ni wakorwo wi muci kirorerwa ni wawiga standard ire wagirire kuikara Maina meciria maku ni ati urinukagia milioni igiri atia o muthenya macio nimo meciria maku koguo nduri hindi muci ucio ngithondekeka tondu nduri kindu urauhe no kuria urauria na urauria kau ucio niguo thina munene tukinyaga hamwe heshimiwa tukaya gwiciria iguru rigie vata wa iturwa taishi iturwa kia gavana muci wa Nairobi ni tondu taru ona I'll blame you also ni tondu taru we muheshimiwa wari thini wa thirikari ya UDA gatagati mwaka wa 2022 mwagie kuona ugwati uria ungitugia mbere niki tungia ku negotiate giti kia Nairobi
Mutwambere reke tuge ati cia politics itwara na mathabu na riria riothe ugakorwo wi uteti-ini no nginya wigirire ndama ya mathabu mbere tondu mathabu magikorwo matari ma mwena waku ni megukuria na njuge ona riu korwo ni twaheire mutumia ucio wetagwo Margaret Wanjiru nabathi ya kuoya giti kia gavana ndangioire no angiateire giti kiu gitumi kiria gĩatũmire gĩtĩ kĩu kĩũre tondũ na andũ arĩa magucanagiria ũhoro wĩgiĩ kura ya Mũgĩkũyũ na uririkane atĩ hĩndĩ ĩyo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ kuo na Jubilee na candidate wake wa Jubilee na kuomũkĩra ũguo na kuo nĩ kwarĩ na UDA na candidate wa UDA koguo nakorwo Wanjiru nĩ arũgamire gĩtĩ no mangĩagayanire kura ũguo ciagayanirwo na we ndangĩonire andũ a kũmuongerera tondu no ahotanire gĩtĩ gĩ tondu andũ ao nĩ mamũnyitĩrĩire nĩ makĩmũikĩrĩria nĩkĩo nĩ kura cia kũhotana na ũngĩcũthĩrĩria ona kura cia Nairobi ũrĩa ciathire hĩndĩ ĩyo Raila Odinga ahotanĩte kura cia Nairobi na 715 na William Ruto arĩ na 580 koguo kona nĩ harĩ na divisions nĩ harĩ na gacunjĩ ga top up na top up ĩyo rĩ nĩ tondu ithuĩ twarĩ na candidate erĩ na kura imwe cia Mũgĩkũyũ cigĩthiĩ kwa Jubilee igĩteithĩrĩria candidate ũcio warĩ Mũgĩkũyũ na kura iria ingĩ cigĩũka kwa mũkĩra ũyũ ũngĩ gwatũkana gwa kura icio cierĩ itingĩahotire kũhe Mũgĩkũyũ nabathi ya gũkorwo akĩona gĩtĩ no korwo nĩ twarĩ andũ ogĩ tũngĩihũrĩria ũcio warĩ Jubilee tondũ nĩwe warĩ witũ na nĩgetha tũmũtue gavana na ũguo nĩguo tũngĩekire no tũtionete hau mbere ya kahinga koguo ithuĩ tuonaga loyalty na tũgakĩona atĩ kĩama gĩkĩ nĩ twenda gũgĩaka kĩgĩe na rugarĩ na rĩu njamba ĩno tũragĩta Sakaja nĩ njamba itũ na tondũ nĩ yagĩtũnengera kinya deputy tũgakĩona rĩu ithuĩ tũkĩrĩ sawa na maũndũ maitũ nĩ marore na njĩra ĩrĩa magĩrĩire kũrorwo no rĩu thĩna ũrĩa mũnene yarĩ poka na nĩ wega atĩ kũrĩa tumĩte nĩ tũthomete na nĩ ngwenda kuga atĩ kũringana na numbers ũrĩa ihana Maina ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano gĩkĩ tũthiĩte numbers ciĩ mwena wanyu no mũciteire tondũ ũngĩrora mũndũ wĩtagwo Wiper atũraga ahũraga kura na mũndũ wĩtagwo ODM na kura ciake Nairobi nĩ kura nyingĩ mũno tondũ ihinda rĩrĩ arorete kura 400,000 thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi wiki koguo mũndũ ũcio mũngĩnyitanĩra mũgĩe ndundu nake na mũthondeke nyamũ ĩgwĩtwo a political alliance ya gũcaria gĩtĩ kĩa Nairobi tondũ nĩ tũramatigĩire gĩtĩ kĩa gavana wa Mombatha andũ acio metagwo Wiper na ithuĩ tũrenda matũtigĩre gĩtĩ kĩa Nairobi nĩgetha magĩtũhũre njeki na nĩgetha kĩrĩa kĩnini tũkĩaga gĩa kwĩhũrĩrĩria na ndĩreciria njĩra ĩyo twamĩgera tũhote kũhithanĩra tũkũhota gũkinya mũrĩmo ũrĩa na thĩinĩ wa ũteti no nginya gũkorwo na mĩbango ĩno tondũ nĩ ũndũ mũritũ mũno gũtuĩka atĩ kabira ĩmwe yoike no yoe gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana hatarĩ kĩndũ ĩratoperwo up nĩ andũ angĩ andũ a Kiambu na arĩa matũrigicĩirie mangĩkorwo nĩ matũiguagĩra tondũ acio mokaga Nairobi gũthũkũma na nĩ mokaga gũkũ makĩria ma andũ 200,000 o mũthenya arĩa marĩaga Nairobi kura icio korwo no maage gũcokia Kiambu kwao mũciĩ magacitika gũkũ Nairobi ikarangĩra biacara ciao gĩtĩ gĩkĩ tũtingĩgiĩka gũcaria no rĩu no macokagia kura ciao mĩciĩ na tũmathaithĩte na njĩra nene matige gũcokia kura icio mĩciĩ magatika kura yao Nairobi tondũ wathiĩ marigiti nĩo me marigiti andũ a Gĩthũngũri andũ arĩa kũrĩa kũngĩ maiyũre marigiti wathiĩ Gĩkomba nĩo mekuo wathiĩ Kamũkũnji nĩo mekuo no kura icio macokagia gĩcagi kura icio magacithamia Nairobi kura icio nĩcio magire kũnoragia harĩa matindaga na mangĩka ũguo Nairobi tũtingĩte gũcaria ona ndũgĩtinda gũcaria mũndũ wa kũimbũrĩria tondũ kura icio nĩ kũiganĩte koguo ngĩmũria na gĩtĩo mũno nĩ makorore mũciĩ wa Nairobi tondũ Kiambu gavana no egũthurwo Mũgĩkũyũ ona gwekwo atĩa no Nairobi mũrĩkĩraga ĩgagĩthiĩ na Ochieng mũmĩroreire tondũ nĩ mũkĩmĩhĩnjirie na nĩ mũinũkirie kura kana nĩo hena tagi ĩno ya ũkabira mũheshimiwa na hĩndĩ ĩrĩa kũgwetwo niĩ nĩ ndarakaga mũno tondũ mũno ĩgwetagwo ĩkĩerekerio Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtarĩ wathana Nairobi nĩgetha ahe arĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩgetha igĩkene tondũ tarĩu ũguo igana atĩrĩrĩ ũgĩcũthĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga nĩ atĩ arĩ na kura wa njĩra 750 mũciĩ wa Nairobi ũguo nĩ kuga andũ aingĩ arĩa twathurĩte Raila Odinga twacokire tũgĩthiĩ nginya Mũgĩkũyũ agĩthiĩ gũthura mũndũ ũngĩ yani ithuĩ nĩ twagaga o witũ andũ aingĩ mathurire Raila Odinga a kabira icio macokire gũthiĩ gũthura Sakaja
ũngĩrora ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũbangagĩrwo tondũ ta rĩu rĩ Raila athurirwo na 715 na koguo andũ ake mahũrire igana kwa igana thutha wake mũndũ wĩtagwo Senator Sifuna agĩthurwo na 713 matigania na Ngirigetu na Raila koguo ona ciarĩ cigwa igana kwa igana no harĩa mũgĩkũ gokĩra aheo gĩtĩ gĩkĩ kĩa tondũ agĩrĩ gũkorwo nake na 700 mũgĩkũ wa Jubilee tondũ yakĩrĩ pattern ũguo arĩgĩ gũkorwo anake na 700 plus no ciake no ona nĩ 500 mabote koguo kura ciake arĩa makĩmenya we tũtingĩkũhe we mũgĩkũ koguo tũgũkĩria mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩgetha ithuĩ tũhe njamba itũ tũgĩkorwo na mbaru igĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa Nairobi thĩinĩ wa power noguo nĩguo twacoreirwo na ona ithuĩ twagĩrĩirwo kinya handũ tũgĩe na mathabu macio no tũgũbangagĩrwo ũteti atĩ ithuĩ tarĩ ithuĩ maihũria ndua Barisi mheshimiwa tũgĩ campaign mũgatwĩra tũrathura thuti tũkwenda thuti mũtũthurĩre jeshi koguo mũgĩkũyũ akarumia haha thuti mũno akaga kũmenya yanagĩria kayo na ngwĩciria na inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ moving forward mũgĩka siasa mũgatũikaria thĩ mũgatwĩra gaka nĩ kaũgĩ ona tũgĩthuraga thuti nĩ twambe tũrore mwena witũ ũndũ ũmwe nĩ atĩ kĩrĩa gĩtũmaga gũkinya mahinda ta macio nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa nguria gĩtagwo political loyalty na ũgĩcũthĩrĩria ta rĩu kũrĩa tũroimĩte na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũrateithĩtio tamu igĩrĩ nĩ andũ acio Rift Valley na magatũhũrĩra kura na njĩra nene mũno magatũhĩrũria gĩkabũ na twakorwo atĩ nĩ twahotire gũ safeguard tamu ciake cigana tamu ciake igĩrĩ na mũkũ weciragia nĩ ihinda rĩa gũcokia guoko tondũ nake nĩ akĩringĩtio rũĩ koguo agĩcokia guoko agĩkorire acokerie irimũ ti ndacokerie mũndũ koguo mũndũ nĩ acenjirie ti mũndũ ũrĩa weciragia nĩ mũndũ na irimũ rĩa Nyakondo na hau nĩho twathire thĩna otherwise ũguo twekĩte tũtiahĩtĩtie tondũ nĩ twagĩrĩire kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ na waringio rũĩ no wagĩre no kũririkana rũcio ũgagĩcokia kondo gekaihũru na ithuĩ twekaga ũguo nĩ ũndũ wa gwĩciria atĩ nĩguo twacokia wa gĩtĩo kĩrĩa twekĩtwo nĩ andũ acio no gĩtĩo kĩu twekire nĩ kwĩnyarira twenyarire no tondũ tũtiathomete ngoro ciao thĩinĩ wega ithuĩ twamonaga na igũrũ no ũrĩa mahanaga thĩinĩ nĩ atĩ nĩ andũ makĩhanaga njũi na nĩkĩo tũngĩ maina atĩ ndũngĩtwara thukuru gĩthoma gĩthomo kĩu tũrathomire nĩ kĩiganu koguo kĩrĩa kĩna bata ona rũciũ ndũngĩhota gũthiĩ wĩ woike tũrona mũgĩkũ angĩenda gũtuĩka president no nginya acarie kabira kĩ matwarane nĩgetha akĩringe rũĩ rũrũ koguo no nginya harĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo goodwill nĩgetha na hagĩe na trust nĩgetha atĩ we ndakũringia nawe ũgatuĩka atĩ opate niyo twagera karũĩ kau no tũcokere mũthenya wa rũciũ ndĩnona mũna nĩ atĩ andũ mokaga na wara ũcio mũceke mũndũ ahithĩte kahiũ arĩ gweterera o harĩa gakona ka magomano ma njĩra akũhũre kahiũ ka mbaru no mũgĩkũyũ ndakoragwo na ũhinga no thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ nĩ ithuĩ arĩa twatwaranire nao ciarĩ hinga tũgĩciria na tondũ nĩ tũthomete mheshimiwa kũrĩ na mĩhuhu ĩrathiĩ na mbere na gũgatuĩka gĩtĩ kĩa mĩhuhu ĩrĩa ĩrario na nginya andũ nĩ mamĩũĩ maroiga gĩtĩ kĩa president tũtikona na matirĩ na thĩna na mũnini wakĩo ũgatuĩka onakĩo kwarorwo ũguo no kũreke no twage ti confirm nĩ kuo ndũiga mĩhuhu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũgatuĩka thĩinĩ wa alignment ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ atĩ ona gĩtĩ kĩa Nairobi nĩ negotiated under these coalitions mwĩ thĩinĩ wacio na atĩ onakĩo tũtikona tũkarigwo atĩrĩrĩ ĩkai tũkaona kĩ tondũ twatigia less than a year agĩkorwo kũratuĩka na nĩ njũĩ we nĩ ũmwe wa arĩa merutĩte na me mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana gĩturwa kĩa Nairobi na you are doing so well no negotiation ici no cithi to affect in any way in future twa mbere na nĩ ndakorwo ndagweta hau kabere ndoiga atĩ tũtingĩthi negotiation na group yo group ũguo ĩtaga United Opposition tondũ wa mbere kũrĩ andũ taringirie marugamie andũ akorwo nĩ mekũenda kũrugamia no rakona wagĩrĩire kũnyitana na mũndũ ũrĩa ũreciria no mũthiĩ thabarĩ na kĩo ndakwĩra atĩ kwĩ negotiation cikoretwo cikarĩtwo thĩ nĩ andũ metagwo Wiper na andũ metagwo DCP na nĩ onire kũrarĩ ikarũ mũthenya ũngĩ kũrĩa gũgwĩtwo wa Munyoro okia timu ya Wiper na timu ya DCP na maũndũ marĩa tũngĩenda kũiguithanĩria nao nĩ icio cierĩ gĩtĩ kĩa Mombatha kĩa gavana gĩtĩ kĩa Nairobi
Okay. Ndũngĩgiria andũ democracy ndũngĩgiria arĩa angĩ marũgame. No nĩ wega gũtigĩrĩra ũkĩmenya ũkũrũgama nao na mikataba mũkũbanga ĩrĩkũ. Koguo ngoiga Wiper ĩngĩkorwo nĩ kũgĩa na mũsimamo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania nao tũmatigĩre Mombatha nao matutigĩre Nairobi. No ndũngĩgiria andũ angĩ mena bata na itĩ tondũ ndigwĩciria gĩtĩ kĩa governor kĩagĩrĩire kũigĩrĩrwo metha-inĩ ya kũnegotiate gĩtĩ kĩa president. Gĩtĩ kĩa president nĩ tofauti na gĩtĩ kĩa deputy president nĩ tofauti, na itĩ icio ciagĩrĩire onacio gũkorwo igĩdiscusswo itikũdiscusswo ta rũhuho. No nginya ũkagĩtĩ-inĩ haha metha igũrũ koiga niĩ ndoka na kĩmetha-inĩ tondũ ndũngĩkorwo wewe woka na andũ 6,000 milioni 6 kana milioni 7 na wĩrwo atĩ nyama ndũngĩrĩa atĩ nyama wĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩna kura milioni 2 handũ ha kũruta biacara yo rĩ kaba ũgĩthiĩ biacara ĩngĩ mũndũ gũtua maina. Koguo iga negotiation nĩ igĩkagwo, no wega kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata na gĩtĩ na tikuga atĩ Mũgĩkũyũ no thĩnĩkĩte mũno kana agathĩnio mũno. Koguo no wĩna bata wa William Ruto kũinũka biũ atĩ inyuĩ angĩ mũtigwĩte ruo atĩ koguo no Mũgĩkũyũ atuĩkire nĩ egũturia maru inyuĩ nĩgetha mũke mũhĩtũka igũrũ rĩake mũgere mũgongo. Koguo wega ũcio nĩ ũrĩa wagĩire warĩre Karĩgu na niĩ nguga atĩ nĩ wega ihinda rĩrĩ ona tũgĩcira na andũ magĩcira maunanĩre mĩtĩ na macire cira ũracirwo metha igũrũ no ti cira wa kũhithanĩra ndama tondũ ũngĩtũra nĩ ũrenda kura citũ milioni 6 na we ndũngĩrutĩra ũrehe ciaku milioni 2 ũtuongerere nĩgetha ithuĩ tũkĩoye we ũrenda we no nginya tũkũne no angĩkorwo no mũhaka ona ithuĩ ndũgĩtũne. Koguo no mũhaka tũkorwo atĩ nĩ mĩario ĩkario ĩrakinyanĩra ikĩro na nĩgetha tũtuĩka akorwo nĩ gũgũtiganĩrwo no gũtiganĩrwo na njĩra ĩna kĩhoto, no tikuga atĩ Mũgĩkũyũ atĩ no mũhaka atuĩke maiyũria ndua atĩ no mũhaka atuĩke we no nginya ekĩre andũ arege mũgongo. Mathĩna marĩa maroneka Kenya mararĩo nĩ andũ othe na William Wangũrũ nĩ ahinyĩrĩirie andũ ahinyĩrĩirie mũtu wa haica ohicite kinya gwa kabira ciothe. Koguo no nginya andũ makĩaria maigĩre mĩtĩ ya cirathi na gũcirwo na kĩhoto. You know, experience yaku ĩkoretwo ihana atĩa? Nĩ ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka Nairobi nĩ njũĩ. Okay, ũkoretwo Nairobi kuma tene ngĩbana kwa wina wĩ kanjĩra no rĩu thaa ici ũrahũranĩra gĩturwa kĩa governor ũkoretwo rĩu ũgĩthiĩ Nairobi yothe gũtuĩkania na njĩra nene mũno makĩria. Experience kana woni waku ũkoretwo mũciĩ wa Nairobi ũrona ũikarĩte atĩa na ũrabatara kĩ? Mabataro ma Nairobi nĩ maingĩ mũno tondũ ngĩenda kũmenya kĩrĩa Nairobi yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩigwo gĩcicio-inĩ kĩa mwĩtagwo international level na nĩgetha mũciĩ wa Nairobi ta capital city ukorwo nĩguo ũrendia gĩcicio nĩkĩo gĩkorwo gĩkĩmarket bũrũri wa Kenya. Na ũngĩcũthĩrĩria Nairobi rĩ Nairobi ndĩkũraga ĩcokaga na thĩ ĩthiaga nose dive handũ ha gũkorwo haku bũrũri ici na ithuĩ tũgĩciria kana meciria makwa nĩ atĩ Nairobi yagĩrĩire gũkorwo ĩ mira, koguo yagĩrĩire kũigwo level ya world class city atĩ bũrũri ũcio watonya kuo ndũngĩkora kũndũ kwĩ marima thĩinĩ wa CBD, ndũngĩkora kũndũ gũtarĩ matawa ũtukũ, ndũngĩkora kũndũ gũtarĩ na sewer line atĩ sewer iratherera mũthenya barigici, atĩ kũndũ kũu kwĩna maĩ ma kũigana magĩrĩire gũkorwo makĩambata kinya highlights na kũndũ kũu akorwo nĩ mathoko nĩ ũgũciria ũhoro wa gũcenjia system iria cigũcia mathoko ma bungalow mathoko mambĩrĩrie kwambatio ma ngoroba nĩgetha ma create new spaces tondũ population no irathiĩ kĩambatagĩra. Ũhoro wa mĩbango ya gũciria atĩ CBD teno ngĩmĩikarĩria atĩa ndũngĩtuĩka CBD o nduka nja ĩtũraga na ĩkoragwo na stage ya matatu ĩyo ti capital city tũrarĩrĩria kĩu nĩ gĩcagi. Nĩguo nĩkwagĩrĩirwo gũkorwo mĩkakati ya kwĩyũria nĩkĩ tũkũhingũra matatu ciehere thĩinĩ wa matuka nĩgetha matuka mahingũke na nĩgetha cieherie jamu cikarie kũrĩa ciagĩrĩire gũikara. Koguo mĩbango ta ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Andũ arĩa metagwo hawkers magĩrĩirwo gwĩkwo atĩa, solution yao nĩ kĩ? Tondũ solution yao ti gũtũra mendagĩria gũkũ street-inĩ mahingaga barabara, nĩ magĩrĩirwo gũcarĩrio ũndũ permanent mekũhota gũkorwo atĩ andũ acio nĩ meikaria na nĩ mahota gwĩthondekera mũtu wao. Koguo maũndũ macio maina ndarora nĩmo maũndũ marĩa magĩrĩirwo tũgĩciria ũhoro wamo. Angorwo nĩ iganda no gũkũ irakua ikĩhingagwo igĩthiaga, koguo nĩ gũkũbatara thirikari nene ĩna goodwill ĩgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria nĩkĩ kĩratũma Nairobi iganda ikue na nĩgetha ngorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo industrial power ĩcũthĩrĩrio na nĩgetha ĩreducewo ikũrũke ĩhote gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa mũigithia na nĩgetha mawĩra moneke. Anake matigũkorwo atĩ anake no kũrĩra mawĩra atĩ wĩra wa no ndĩa rũrũ o gwakia ndĩa rũrũ. Ndũngĩhota gũtwara Nairobi handũ hangĩ no ũmĩtwarĩre ikĩro icio na nĩgetha Nairobi ĩtuĩke manufacturing nĩ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ manufacturing
na anake mokira makorwo mena wira wa kuruta na ndĩreciria njĩra ĩyo nĩyo twagĩrĩire kũhingũra nayo na nĩgetha ngorwo nĩ maũndũ ma value addition tũtigĩrĩre atĩ kaunti iria ingĩ nĩ tũracikũria nĩ twahota gũcigĩrĩra indo iria marahota gũthondeka ciĩtagwo kĩrĩa indo iria makũragia kwao na nĩgetha ciakinya Nairobi tũgaciĩka value addition tũgaciĩka value addition tũgaciendia ciĩ kĩndũ kĩngĩtuĩka mbeca na maũndũ macio matingĩkĩka ũtarĩ goodwill na matingĩkĩka ũtarĩ thirikari nene ya gũtũma bũrũri ũhingũke. Ũngĩrora iganda citũ nĩ ikoretwo ihotomete mũno na njĩra nene tondũ ona ngorwo nĩ magoti andũ mahũragwo level ya kĩndũ 44%. Nao warora andũ arĩa mara compete nao metagwo neighboring countries ũgakora magoti mao me thĩ mũno. Koguo ndũgĩthondeka gĩkombe gĩa Kenya wagĩthondeka gĩkombe gĩa Kenya ndũgĩkĩendia East Africa no wethire thoko o Kenya tũgĩtingiuma nja ya Kenya tondũ goro ũrĩa kĩnaguo gĩgĩthiĩ thoko ya East Africa gĩtingĩona mũgũri. Koguo maũndũ macio nĩ magĩrĩire kũrorwo na nĩgetha bũrũri ũtĩkĩre kwarahũka na Nairobi ĩtuĩke gĩcicio mũndũ kũrĩa arĩ acũthĩria kona ndira handũ wagĩrĩire kũigithia njagĩrĩire gũthiĩ Nairobi. Nairobi yagĩkorwo atĩ kĩndũ gĩtagwo security yagĩrĩire gũkorwo town ĩna safety atĩ wĩ Nairobi kana wĩ Global kana wĩha ndwagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ũgĩciria atĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo magas nĩ wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo security ya kũigana Nairobi na andũ nĩ mara freely na koguo Nairobi nĩ safe city na njĩra icio nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩtũma tũkinye kũrĩa tũrathiĩ. Akorwo nĩ andũ metagwo street families ciagĩrĩire gwĩciria ũrĩa igwĩkwo nĩgetha cieherie insecurity thĩinĩ wa Nairobi no maigwo kũrĩa mekwo nĩ TVETs matwarwo kũndũ makahota kweherio mateithĩrio kuo nĩgetha Nairobi ĩhingũke na ĩtuĩke ta city na ĩrute wĩra ta Nairobi. Thank you. Nĩ tũkwamba kwehera Nairobi nĩ ngũka na ndĩroka nĩ tondũ ukiri umwe witu aragia rũthiomi rũrũ wĩna na nĩwonanĩtie wendo no getũma tũkuonania no wĩtũmĩte nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria na ikaria Nairobi nĩ tondũ agĩturwa gĩkĩ na tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mawĩiguano marĩa makoretwo kuo nĩ ngwendaga tũmũrĩke nginya ũhoro wĩgiĩ mũng'ethanĩro na mũno makithia wĩtĩkĩre gũcoka nginya mwena wa Kĩrĩma mũno nĩ tondũ Kĩrĩma nĩ kũrĩ na atongoria matiganĩte na mena ciama itiganĩte na moving forward no turona ciama ingĩ cigĩũka Ndindi Nyoro nĩ arigũririe kĩama gĩake gĩa PPK kuhana atĩa so far ũrũmwe wa mũng'ethanĩro hana atĩa? Ndacũthĩrĩria ndikuona maina mũng'ethanĩro tũkũremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ tondũ gĩtũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩa bata mũno rĩrĩa andũ marenda kũhũranĩra nyamũ ĩtagwo a particular cause nĩ sacrifice. Koguo tondũ ti mũndũ ũmwe wendaga gĩtĩ nĩ andũ aingĩ mendaga gĩtĩ. Akorwo nĩ Gachagua nĩ endaga gĩtĩ, Kalonzo nĩ endaga gĩtĩ, Sifuna arenda gĩtĩ, mũndũ ũretwo Wamarwa nĩ endaga gĩtĩ, warora Ndindi Nyoro nĩ arenda gĩtĩ, Mũturi nĩ endaga gĩtĩ, mũndũ wĩtagwo Martha Karua nĩ endaga gĩtĩ. Koguo nĩ ũndũ wa gũkorwo othe nĩ abatari nĩgetha mahote kũhũrana na njogu tondũ njogu nĩ atĩ kũkamĩhũra rithathi nĩgetha ĩtuĩke nĩ kũmĩringa rithathi ya kũmĩrũnda no nginya ũrute wĩra mũritũ mũno. Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka hakorwo wĩna ũrũmwe na ũrũmwe wĩna kĩndũ gĩgũtwo unity of purpose na umoja ũcio nĩguo wĩna bata mũno nĩgetha andũ aya othe moke hamwe na metĩkĩre gũkorwo mena ideology ĩmwe ya kuga atĩ cigana nĩ ciigana na twagĩrĩire gũcokanĩrĩria kura citũ ithuothe hamwe tũgĩe na president ũmwe na deputy ũmwe na nĩgetha tũhote kuona thirikari njerũ na nĩndĩrakenio nĩ mũndũ ũcio ũrokire gũtwo Ndindi tondũ arokire na onake na tune ĩyo ya kuga oka kũnyitana na mũng'ethanĩro. Koguo ndanauga oka gũthiĩ njĩra yake ya gĩtwari uga oka nyitane na andũ arĩa angĩ macarie njĩra ya kũingata William Ruto na arauga wega atĩ angĩkorwo tu okoroto nĩ agateithĩrĩria acio angĩ. Koguo nguga ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ ũcio wĩna bata mũno makĩria atĩ tũtigĩrĩre atĩ tũtirĩ na candidate ĩrĩ twĩna candidate ũmwe tondũ kura cia andũ acio othe ingĩturanĩrwo nĩ ciganĩte kũinũkia William Ruto na ariganĩre no kura icio ingĩkorwo itirĩ ithandũkũ rĩmwe maina cihũrwo indagano ndakora no wĩra tũgakorwo tũkĩruta wĩra wĩtagwo wa gwĩkĩra maĩ rebe itũrĩku na rĩtirĩ rĩngĩiga maĩ tondũ ũrĩgĩkĩra rĩgĩitaga na njuge atĩ ndacũthĩrĩria andũ acio
ndikuona mundu wina meciria moru magukinya ati ndakorwo akinyitana na andu aria angi njira imwe kiria magire ne gwika nigetha makinyire ihinda gikio na mubango ucio urumanire gutirarika magire gweterera ati nio magoka nigetha mamaikarie thi ati nigetha maoranie nu ugwika nu ugwika ugu no nginya akorwo gatagati kao ni hari mundu umwe kumira uge nie ne ngwirutira gutigira uyu nigetha tota gukinya kora turathi na kyo roge na kyoge ona ndetikira gutiganira tondu mutangetiganira gutiri hindi uri huro na ithanwa nigetha kuge no watiga maundu macio ni magire gukorwo meho na andu acio magire kwihe mahinda nigetha makorwo matiko mena strategy ya gwika uguo magicaria andu metagwo eminent leaders okia magicarie maiganona magikare thi methe mikakati ya gucaria candidate umwe na njira no njira ingi tondu njira ndikuona njira ya guthi guikia kura cia delegate cia bata muno ni nguciria njira ria huthu either njira eminent kana wenyewe maikare thi ta thuri na maiguthanirie njira ciama icio ingireke njugi andu nduri ungi ni itigirwo kiharo cihurane kiharo angorwo ni iticingi tondu ndituronire na orokarau ciama cirugamite kuo na Wanjiku akahota guitunja na agacikio ku githaka koguo Wanjiku ni akamenya kiria arenda na akorwo akenda kwendia rangi wa green gutiri mundu kangiriendia green akendia green na agathura green koguo ni ciendia ideology cio ku Wanjiku nigetha cione ma governor nigetha ciethe ma senate nigetha ciethe ma senator ciethe women rep na ciethe bunge na ma MCA na koguo ngoiga kiria kina bata muno ni haria ngwataniro gukorwo ati ciama ciothe ni citikanirie candidate ni Karoco kana candidate ni Sifuna kana candidate ni Gachagua na riu tondu tuyuthanio ni ucio ri na kerani gimitu wake ni ng'ania ri ithuothe tugithie kiharo tugicaria kura cia candidate witu tugicaragire ciama citu kura uhoro wigie ciama ici gukorwo ikioneka tari nyingi muheshimiwa gutigutukania andu tarungirwa kimire kirima twina ciama nyingi muno makiria twina ciama nyingi muneo twina Jubilee twina PLP twina DCP twina DP twina twina People's Party of Kenya kirokire kia Ndindi Nyoro twina ciama nyingi muno makiria tutigutukanirwo ha gatagati-ini undu ndireciria maina ni ati bururi uyu ni bururi wa multi-party democracy na ndungira mundu akahingia kiama giake agitua obsolete tondu no akuria atiriri ni wa ngithi ku register ni ndakuritie rutha koguo reke njuge wira wothe uritigirwo Wanjiku no uri temenga ciama ici nigetha tondu Wanjiku ndangihota kugura ciama ici ciothe ni we wagire kugukirwo ni utheri amenye ni nigetha nduike ni nguthie kuria ndirathi na thabari yakwa thie kuria ndirathie tondu ciama ici ni ciamba cia tohe president ni Kamau ri haya riu ni na ndi Wanjiku wa Kirimari ciama ici ingi ciothe ni ngutemenga angikorwo ni ndaheo nomination ya kiama kiria ndirenda na mundu uria ndirenda wa nomination ya kiama kiu na ni sawa riu ni kiama kiu ndiko guthurira thigari nigetha kione thigari cia kuruta wira otherwise tikihoto gukorwo tukihuria ciama makiri na makiri guku no ni ati ni ciama cia guthinia andu maigatua matua na tondu ni giokire ciama tutigiciuraga masjue nukuri na andu amwe ni jwe wa DCP no khotha icio urare mucara wa UDA no ni jwe wa DCP ngoro-ini yedo wa DCP ona ndihithaga my party is DCP na kiama kiria tuguthi nakio kiharo ni DCP ni ndaiguire mucemani-ini kuria mwena wa Nyeri andu amwe anyu makiagira kiene kiama kia marugira kiama kiria kiroka ni Hurumbarũ na ikoneka tari kwamba kuhaka mundu ndoro ona agiuka aguka kwamba gwitheria nigetha akiria andu mani ndire Hurumbarũ kana ndire mwena ucio mureciria ndungigiria kanua ga mutetikarie kaugura ge kuga na ndikwenda gutwira mundu cira no nguga ni ati tondu gutiri handu handikitwo ati kiama ni kimwe kiagire gukorwo tweherire thini wa one party state koguo no wega gwitikira acio angĩ nao mundu oimira na kiama giake tondu ndagĩũka gũgũturĩria maru ati nigetha ukimuherere giti ukiugana wagire gukana giake kiama
reke oke athie kiharo acarie bahati yake na ndigwicira kwĩ mahitia ni mwanake ucio gwitwo Ndindi wa Nyoro gukorwo na kiama na agikorwo ndanoka guthukia pattern ĩrĩa ikuo ya United Opposition ndikuona kwĩna thĩna akiageria kumira kuri andu ageria kwendia na ni andu megutua kana ni mekugura thoko yo kana matikugura no njugi ati thoko ya ndingigiria DCP guthi kuria guthiaga tondu already andu ni mature ni mari na baadhi yao gitaru gya gatagati na mature baadhi yao ni DCP ndikuona magicenjia ni undu wa Ndindi wa Nyoro koguo Ndindi wa Nyoro na korwo no acenjirie gatura kanini muno no ndagicenjia tondu haria tukinyite gutua cira na kuria andu mathiite na ngoci na andu magetikira kunyita mbaru kiama gigutwo DCP tondu no nginya tukorwo turi andu ogi tuikorwo ati ona tu na bathi ire turagithi tutigithi na bathi 10 na tuge tukuru turathi na tutigota gukorwo ati turahura kura tukahurira ciama 10 kura na ni turenda kuhotana no twikirire kuri thanduku rimwe kono nginya tutue cira ciama ici ingi itinangio no raia cikwira na kou no tuguciuraga cikuragwo ni raia na raia natithi tuguthukanĩria marĩtwa ndiguka njuge mheshimiwa Gakuya tutigere na marĩtwa macio makuhunyurana iketure Wanjiku tuacire tondu nũĩ thabarĩ ĩrĩa ũrathiĩ na nũĩ bathi yaku nĩ ĩrĩkũ hau kabere ndironete kwĩna njikaikanio hanini gatagati ndonete Mũturi ambĩrĩria maũndũ ũguo ngona mũndũ gwĩtwo Munya mũndũ gwĩtwo Leni ndeto nĩ irakorirwo ĩkĩricovwo kwĩna that unit tondu korwo nĩgetha kwambia kũgĩa na mwatũka ona ngaigua andũ mambia kũria Ngai na no tũgũkinya harĩa 2027 tũkĩrĩ oro hamwe ndeto nĩ irakorirwo ĩkĩricovwo na atongoria arĩa me thĩinĩ wa opposition na mena ciama nĩ makorirwo makiunanĩra njong'wa ũndũ wa mbere reke njuge gũtirĩ handũ hekĩrĩtwo kuburi tũkoiga atĩ thĩinĩ wa United Opposition atĩ kĩama kĩrĩa gĩgũthiĩ kwarĩrĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩama kĩmwe gĩtagwo DCP na gũtirĩ conditional ĩtetewe ĩrĩa yaheanwo nĩ kĩama kĩa DCP Mũturi atũraga thĩinĩ wa ngurubu ĩyo kuma kĩambĩrĩria mena mathakaro andu ara marokire thutha ni kibuti ucio na mundu gwitwo Munya na mĩario yao irahana mĩario te kubutha hanini iraretio ni mundu gwitwo Munya ni mĩario ya kuonania ta andu migrate heho na ta kiama kia DCP ke migrate heho na gutiri hindi ningi uka kwendia thoko yaku ni twathie ndunyu reke njuke na kiria ngugethete gwakwa agoro ni ngohotete guthondeka mboga njega na ngamihe thumu mboga gakorwo ni sawa ndamigirira thoko-ini haria muguri wothe ona aikia maitho akona na thoko ĩrĩa ya DCP no ngigura ndigithi kugura ĩngĩ agacoka hau koguo ngwendia ciakwa na ngutigio thoko na nyinuke koguo we nawe witagwo Munya tika kugĩa na mathĩna tondu ndũreciria kuri hindi DCP ĩrĩthi gũkwenderia kĩama gĩaku we nawe thiĩ ndũnyũ yaku na we witagwo Mũturi urare na nabathi ya kugĩa na mũmbunge gwaku urare mone kwĩbanga uragĩa na nabathi ya kugĩa na urateigĩrĩ cia MCA gwaku koguo ũngĩrĩ mone kwĩbanga ũko ũkĩbangwo no nginya wĩbange tondu wahotwo mweke watigĩrwo ciama iria ingĩ ukaremwo nĩ gũkinyanĩria ikĩro icio koguo ndũngĩũka gũteta koguo ndigwĩciria kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo Gachagua nĩ egũgũtigĩra gĩteta kĩu kĩa mbere agũtigĩra iteta icio cia MCA na no gucoka guikia mahiga ndigumenya mahiga ni makio raikia yes na gukorwo gwa Gachagua ati ni ararugamirie candidate kundu gwitagwo Orkarau ni kuonania tondu Kabange arugamitie candidate kinya kuria gwitwo mbere tondu hatiari bata wa kuheria candidate waku ucoke ora watigirira ina bata na giti kiu giti gacoka gutuika ati gikwihoerwo kireherwo barabara o njuge andu acio ni mendie ciama ciao na mundu ndagaikare erite ati ni DCP gathi kumwendia gwake na gutiri kundu kungicunwo ati tuge ati kire njaga tugutigira matha tuge tugutigira Embu Mũturi tuge Meru tugutigira Munya hakuna DCP tukumiendia the yothe na bururi wothe koguo mundu ndageterere ati gwi kundu kuricunwo ti kwirwo ni guku ni gwa kiama kina hakuna angorwo tuge gitaru gya gatagati tucemanie kiharo icionane ngajaithire barusi nikio kuronekata na watongoria mage haho ni tondu competition gwicende aingira no ko kwina andu magekorwo magitigira no korwo tare especially jari horoye Ndindi Nyoro na ni John Murutanite nake kunene tondu ni wanjirite ona no amuritie kana no etikire kana ni arenda giti kiu hindi aciagayanagwo ndiriganagirwo ndi murutwo muge muno haria hothe tutwarite ona muthe tugo ati Ndindi material president not ihinda riri no koguo jamba cio tongoria itithirite thiini wa kirima cikwo
na tukira Dede is a material. Not Yamalo Mat 27. Yeah. Kugu kwifanga kuna refanga ti kuru. Oh no safari ya Rocio bagiririo muthi. Gutiri mahitia. Kuna shida? No utongoria actually mheshimiwa jiguaga thini wa teti ndaingira thini wa teti no ko ni ukanyingeria muthenya umwe riu ni hakwa ruteti wakwa ni haha no wake harudie ndaingira riu jiguaga ateti no makonine na no magwake no munine mundu na no mwake mundu ihinda rĩrĩa rĩkoragwo kũrĩ timing nĩyo ĩkoragwo na problem to no ũke timing yaku entry point yaku na exit point ni very important koguo ũngĩũka mahinda marĩa metagwo time bad nĩ ũgũthira gĩũteti ũndũ ũkuoneka wĩ traitor no njuge atĩ kũingĩra gwake ndauga ndanoka na njĩra ya kuonania arama ya gũka gũthũkia tondũ arokire na mũgambo wa kuga ndoka kũnyitana na yangi ndoka kũnyitana na ya tũinũkia William Ruto kiugo kĩu tu no kĩo gĩatũma tũhorere otherwise korwo kete gũtwĩra atĩ ndoka ngĩenda gĩteke president haro nĩ kũmĩambia tondũ ndũngĩũka gũtuĩka atĩ rĩu ningĩ waingĩra gatagatĩ nĩgetha ũganie kura cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũtingĩtĩkĩra mũkire wa kũririkana tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Kĩbakĩ na Matiba makagucanĩria kura ici kĩondo gĩataruka kura igĩitĩka na ere gutire wainokirie yes koguo tutingĩtĩkĩra gũcoka mũtego-inĩ ta ũcio ũyũ ũngĩ agĩcoka agĩathana mĩaka 10 yes you see na reke twambe tũrore ndeto icio tondũ Muhesh no twekora haha na kũrĩ marĩ ho nĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndingĩokire gũcira haha no ũmũthĩ Ngai nĩanete kanya ga gũkorwo ndĩ metha-inĩ ĩno ya kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Matiba na Kĩbakĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Nyĩrĩ na Mũrang'a na thaa ici ũrĩa kũroneka nĩ atĩ ndĩndĩ angĩhota kwĩyaka no akorwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa Mũrang'a tũgũcoka harĩa na tũkũ-draw the line atĩ tondũ no gũtirĩ zoning mũndũ nĩ athiĩ tuonane kĩharo haya twĩna Nyĩrĩ DCP Gachagua okay no gĩtugĩ na ti kĩa Nyĩrĩ nĩ kĩa Mount Kenya no na hĩndĩ ĩyo rĩ Matiba ndarĩ wa Mũrang'a tu arĩ wa bũrũri mena Kĩbakĩ haha rĩ tũkũ-balance atĩa nĩgetha tũtikaunane moko na tũtigaite tũkĩonoria thũ citũ cigere gatagatĩ gaitũ niĩ ndakũra ũndũ ũmwe Maina ndakũra tũngĩrĩ na haro korwo ndĩ aroka agĩtwĩraga niĩ I am not going for anything less than the presidency hĩndĩ ĩyo tũngĩrona mũndũ ũkĩte na ithanwa etagwo traitor na ithuothe nĩ kũmũgeria tũngĩramũgirĩria no mwanake ũyũ nĩoka na kawara gaceke hau tondũ ndanoka na njĩra ya kuga no mũhaka nduĩke president kana no mũhaka nduĩke nĩ niĩ ngũheo mweke ũcio ndauga ndoka kũnyitana naya ũguo na ndoka kwĩongerera tũingate William Ruto koguo ndũngĩgiria ndĩndĩ kĩama gĩake gĩkĩrũgamia candidate akorwo na Mũnyaka nĩ ekuoya kura akorwo kũrĩa ndana Mũnyaka ainũkio kĩondo gĩake kũringana harĩa gũthukĩrwo na nĩkĩo ndakwĩra ndangĩthũkia mathabu maingĩ ma DCP tondũ DCP nĩ ĩkoretwo ĩhandĩte nĩ ĩgakorwo nĩ ĩkindĩrĩte na njĩra nene na ndarora tiga gacunjĩ kau ka Mũrang'a ndĩndĩ angĩthũkia kĩndũ gĩgĩtwo kura cia abunge na rĩngĩ kura cia icio ingĩ cia hau cia MCA ndikona handũ hangĩ angĩthũkĩria DCP na no kũhoteke kinya Mũrang'a ũkorwo yothe nĩ DCP ona nĩ maga mweke wa gũthurĩra ndĩndĩ ihinda rĩrĩ koguo andũ no mamũige mũhohio mamwetererie ihinda rĩake na tikuga atĩ nĩ tondũ ndena qualities he has qualities no na mathabu make mahinda rĩrĩ no mathabu maritũ tondũ no mathabu ma gũkorwo atĩ kĩama andũ marakinyĩte kũgĩa na kĩama kĩmwe magatua nĩ kĩogo gĩkĩ kĩmwe kĩama strong na eno wacoka woka na ona wewe ũrĩ arũmĩrĩri aku koguo kabara kau no kabara kaditaritũ na tondũ nĩ agĩũkire na nĩ ugire ciare na yaciarwo na yaheo rĩtwa Maina tũtingĩkiuge gĩthikwo aca Muhesh ndarora njamba ici wagweta na ici turagweta cingĩenda na tũngĩne ũtongoria wa bũrũri ndrona ciothe nĩ njamba ciĩna icoka na nĩ njamba cihotete kũingĩra kũrĩ andũ especially kũrĩ arĩa makĩhotete kũingĩra kũrĩ andũ wega kũrĩ arĩa matarĩ maragĩthiĩ mũno no na kũrĩ na itemi rĩrĩa maratema
you know, na andu ni mararigwo ati no tukaiguana kweri twakinya haria metha-ini no tukaiguana mundu gwitwo Sifuna ambia guthiruko yathiruka ni athiururukire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni akwire nie ni ndarehe kura cigana ona Kalonzo ni okire na kura ciake Ndindi wa Nyoro nake ni eruta negwa ni aguthiruka tutiikiria kuona athiuruka ona nake no kwena following nene you know ni tukaiguithania muheshimiwa Maina nguga kindu kimwe ati united opposition has to be a unity for purpose. Mundu tatuite itua ati no atigire no atigite no kiage kana no atigire ongi ndagirikia thabari no koguo ndikuga ati igana kwa igana othe ni makarikia me hamwe no gukorwo kuri andu mekuhuthirwo na njira njuru tondu menye umuthe wira uria munene urarutwo no William Ruto na andu metagwo national intelligence ni kugaukania andu aya na gutigirira andu aya matiguthie njira imwe na nigetha kura ihurunjuke koguo andu aya ni gukibatara maheo mahoya maiguru muno na andu a Kenya metikire kumba mahoya iguru nigetha gukorwo kuna unity yo na unity yo itikire tuka sustainable na ngoiga ati ndikuona kire kengegiria mariki hamwe angikorwo ni mekuigithania mikataba tuigithania mikataba ati husiana uria twenaguo no wagite kimwe tu gitagwo presidency na ne wetagwo president and the deputy na iti ciama icio ingĩ nĩ irekererio cithie kĩharo cikĩhang'e na ndigwĩciria hau nĩ hekwo kĩharo no mbara no yũkire angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũraigua no agĩtigĩre ũngĩ tondũ angĩkorwo Maina niĩ nĩ ndĩrenda na ndigũtiga na ũkĩrĩa ũngĩ nĩ makĩria arũme 6 iteci ti 6 no kĩmwe koguo hau no hangĩrehe thĩna na ndikuona tũgĩkinya hau koguo nĩ nguona nĩ gũkũgĩa na njĩra ya ĩgũtũma andũ aya magĩe na peace of their mind na metekera guikara metha-ini imwe na maiguithanie ndikuona tondu ndikuona mundu ugwiciria ati no akarugame na William Ruto macamanie mariri ona Sifuna ucio ndariko ndu angithie Raila aratura guku arahurirwo mena William Ruto mena Uhuru Muigai wa Kenya atajuguma uguo ndungitura ati riu tondu ni ndona tandagia na generation ati ni hakuna kitu kama hiyo mundu othe ugwiciria ati no athie Australia woike ndariko ndu angikinya na wajikona akiura uikagia kura nigetha agetikira kuthura president umwe no andu amanyitanire magikahitania andu aya makahe mundu ucio wetagwo William Ruto nabathi ya gucoka tamu ya keri na wira uria wothe marutite ugatuika wa mana tega tukiria hanini muhesh ne tugukorwo tugicokereria na ne tugukorwo tukimurika uhoro bigie urumwe riu tukiragia uhoro bigie urumwe wa bururi daikia ritho thiini wa kirima ndrona itugiria twinacio twina itugi ciganona na muno makiria ICC party leaders ona angi matari na ciama ciao na ni andu mena uga muno thiini wa kirima na ngakwira Maina ni ndire problem na andu acio tondu riria gwakinya guikarwo metha-ini ri ni gugacirwo nyama ya kirima igana atia na ndireciria mari uguo mari ingi ni uguo wega tondu me metha-ini ni magakiuga ici ndigitwo igana tondu aria me thutha witu ni makiria milioni 3.7 na kontu ku delivery na nyama ene kigano nyama ya kirima ne kiigana ne kiho nyama ikuigana na ki na kura cia kirima na gutikara makania gutuika ati andu aya othe no magatuika candidates tondu itikire nyingi na Maina ni gugakorwo kuna ite ciitagwo cia cabinet ni gugakorwo kuna ite cia PSs koguo andu ni makona gwa kuhurunjwo koguo tikuga ati mundu no nginya ateinukie gitike president itikiinuka aya nyitira tukirie tokena nigetha tuinekererie direct yeno thina mbere korena ni twi live kuria thiini wa mutambo itu wa X @ TV Kenya thiini wa YouTube twi live no ukorwo gitengera hau na nigetha uthina mbere kurumanira na ithuĩ korwo ni uraumagara na ndiracokereria kia mohwa waku hau ni nguka naguo ndukatha cia mitambo Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We've got entertainment for everyone.
The stakes are high in the extreme motorsport drama, Spinners. The past is back and a bump is showing, and somebody's not making it out. He spent his life chasing women. Now he has to survive being one. She spent her life trying to blend in. She's finally learning to take up space. A son's search for answers reveals a burden of family betrayal and secrets. Everybody's saying I object before Zara even says I do. There's something for everyone when you get and stay connected to Maisha Magic Plus and Maisha Magic East. God is a God of a second chance. Gai ne gai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo nera ugire Gai ne gai totungatagira Gai wa ihinda ringi. Totungatagira Gai wa ihinda ringi. Na Gai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri Gai no akuhe o hingo ingi. Gai no akurugamirire o hingo ingi. Tondu ni Gai wa ihinda ringi. Gai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Ihinda ria gukenereruka ringi. Gai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Tutamwona Mwokozi Yesu. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer and transformation. Deep worship. Prepare to encounter God, the light of the gospel for a greater Kenya. Ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Abiru Chwadi. Mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyitio geni oro ringi ngwiraga kwaranira ni kwendana no ti gugitua cira. Waigua rimwe tuigane anora tutino igawe kahiu gathinje ni kwaranira turaraniria ni tondu ni kwendana ti gugitua cira njokire oro ringi na ni ati andu matakire hamwe matingihota guthie andu yani matari hamwe matingihota guthie matari kariko. Koguo nikio turenda kuria kariko haha na mweshimi waturani atiriri tondu ari kuo na ari kuo ri na riu ni umwe wa aria tungiuga by the way no menya we kugitaro andu aria marugamite na rigathe wa Gachagua nie no njuge no ngutwara ite guconoka
to ni urugamite na muthuri ucio muno Barero maina ndo twame amberirie gutare mundu wina uraigua tangihutiriria tondu andu kuja mona William magona tare nyoka te kumaria riu maina guya munene muno no ithuĩ twatonyire mwaki-inĩ ũcio hindi yo mwaki wi mwakanu na tugithonga na kora metigagira uhoro igi ni ngwarahurirwo cira ni ngwambia gutengerio ni ngutega tiga kwa kahinya no kaine no ateire kahinya onae tora ugithie thabari ndungirira nikiro yakora ni kuri kindu to sacrifice you sacrifice a cause for a cause tondu wa gwika uguo maina ndungienda giti na wende no cokio thi sacrifice itingioka muci riu no gukire kimwe ithoge kuona giti wikare ko winage rwimbo rwa yes ruinagwo rwa William Ruto kakoro ti uguo mukitigane buma no ngaja ithire na hatiri undu maina thari ndigirira ono muthi tondu ndiri undu ono mwe wa gwakwa warugamire andu agwakwa services cia no ithiaga na mbere gutiri mundu gutiri kindu kia bata ta maundu maria makoragwo mekirtwo ni katiba ati umuthi ona kungika president muguruki ndagegiria resources cikuruke cithie county government na matikiri cikuruke ithie kuria gwetagwo agonire cia NGCGF agonire cietagwo resources ciothe na iguthie kuringana na uria cikurukitio ni constitution ugatiba ngauga ni kindu kia bata tondu muthi ona ngoro wa opposition no gwaku no gukaga resources iria ciagire gukorwo ciguka gwaku aitigitira tugita ku balance atia muhesh uhoro wigie umenye turathi nominations na irerwo si korwo si free and fair gukerwo uguo na kurero maroiga uhoro wigie ituge hena ituge cia na korwo ikirugama na mundu muna taru oguo ndoiga muheshimiwa James Gakuya na andu angi ndigwitirage mawetwo matire haha ni kuri aria makoretwo makuite na Rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP tukahota ku balance ati ituge ciakwa na uhoro ye free and fair nominations ndigociria hekiri mona kinini hau tondu wa mbere ndungiuraga democracy ni undu wa ukorwo wina andu metagwo political supporters ituge iria ikoretwo nacio na mugathie thabari nacio ni muthiite nacio na kiria wagire gucika no gucihe mweke tandu aria angi mathie kiharo koguo ground ne wagire kumenya wi muruyuruite haro koguo no wagire kunyitirirwo na ikorwo muingi ni kiria wikaga ni unyotokete na kiu ukoretwo ugika na hari ukoretwo rugamite cani muingi no ukarugama nawe na ndikuona ati andu aria tondu Gachagua akoretwo na andu matakirite 20 andu acio andu aria mangiteite matigikinya 5 koguo andu acio aringi makahute ni Wanjiku no Gachagua akametirite kia hinya tondu ngimera ati ugi ati no hagirie democracy rute wira ati no nginya Gakuya heo tigiti wa kia hinya ni kio tuga mundu wothe wina bata na guka mugiku atucarie giti nioke DCP tugicarie giti handu hoga ukabigena kama kangi ukaguko DCP tuthie nomination na getha twakarangana hau tutigona candidate umwe no kiama nikiagire kuhena democracy party democracy na nigetha mundu urihite mbeca ciake ndangire mbeca ciake cia nomination ucoke umwirage ati umara candidate waku gwikirite muhuko iyo ti democracy koguo ngoiga hena kihoto kiiganu gia ukorwo kiama gitikire ati kihena waragania nomination cikorwo ci free and fair tondu cingikaga ni igatuma tuteite nyingi muno kuria gugakorwo kwina dictatorship ya muthemba ucio ono horogi pate hoping ne detro no tumione ko andu ma no andu ngi my free fair and fair nominations andu acio ni makaiganira and makahota guteithia support mundu uri ukahota no ngimera ati gitio kuigire Kamau ukiogire mbia ciako cia nomination ciake andu ukona kinya andu magithi magoti-ini yes na kiama kiage kiage test hena kaundu munene akuratuika akoretwo ni ire ginya Rigathi wa Gachagua akiuga munene wa bururi arenda gucenjia gatiba na gukiri na maundu macio marathie na mbere ginya horogie mukioneki giki giake na ni tukinyite hindi twambe tumurike gatiba itu ria ihana tha ici conversation ino uramiyukiete ndathikire ndiraiguire munene muno ndu uria urenda gutuma hutie gatiba ni entrench kioneki giki gia 2060 githikirwo thini wa gatiba nigetha thirikari yothe ngiuka ni kahe gitio na ni gatuka recognized na hakwa mwene ngociria ucio ti undu wa bata muno he bururi tondu ndikuona mathaa maya
tuthiite githurano mwaka ukite ati twagire ko tukiaria horo wa gucenjia gatiba ndikuona ona kiki gituma tuthie tugacenjia gatiba mathaa maria turi tondu rugitura ati no tuthie referendum umuthi tugacenjia gatiba atwena githurano kihaha tu mwaka turathi koguo njuge maundu macio mothe ri ni mahuruke na meterere twambe turikanie na githurano kia general election twarikanie na general election thirikari ire goka William Mwangi kahota ni aikahota ri ni agathoreka ni akabereganya gatiba hindi yo angikagwa akarekaria makoya thirikari meke uria woni wao makona niguo wagirire wa kioneki giki tondu no korwo kioneki giki ni giake tigia wa Kenya you know hindi tukwaria horo wigie maundu maria riu weta president arona mabatie na no wega kioneki ya 2060 ni arakiaria horo wakio muno no tugicoka thutha hanini muhesh tondu turari oro haha nawe ni akorirwo agikomiti na kiuga ndeto egemainie na one man one vote one shilling ndeto niyo muno makiri atindikagiririo ni undu wa BBI de Uhuru wa Kenyatta ni akorirwo akiranira we mwene ati ndeto ni akorwo akimifiregenya na kuroria igukorwo gitangikirwo no this it is not it concern ona ti undu agira andu ne tuthie referendum ni tondu undu toyo berere no agire kwamba kumenya William uhoro ucio wale wa ithagumi aria ukorwo akicaria kura otherwise uhoro ucio ndwale thini wa meciria make no ngirora nyamu gitwo na ndo iria irarehetwo ya omena Raila gutire handu marekirire kioneki kiu kia one man one vote koguo aikorwo gitirare hau thini wa Nadok koguo kuonania meciria make ona matiriho na no meciria magukenia andu na makomonia ati no support jireo no ngirora ucio ti undu meciria make ona ndaina meciria macio magwiciria ati no kuge one man one vote na tondu tuno yothe ni aguteithia mugikuyu muhesh tugaciria ati William na meciria magwiciria ora mwiko agiteithika na agithurirwo ni gikuyu na njira nene muno makiria matire kuo na hanini na rikio rona atiriri ona muthi no amuhuthire tu ta ndumura ta mayuri andu mumuyuri no ndana wira wanyu ti mundu ungiuga ati mundu sincere mundu ukora kiriko kianyu na mwaka wa mbere ucio mungithitha baririku mumuheta 47% mundu uri mwagi ko munyitanire thirikari utandu metagwo a joint venture akamiuraga na ndagoda kumenya na akanyita captain wanyu agaikia rungu rwa bathi ucio ni kuonania o mundu ndai naguo na gutira handu mungithitha bari nake rucio ona acio ria nyitirira mareto ODM aramenyitirwo ta maigo yatu aringerwo otherwise ndaina wira wao you know mwesa nigo gwera horo inge trust na ona diwe thini wa agreement ile mukugia na uria wothe mukugia nake igukorwo ihana atia ni tondu ni kuonania mundu anengerwo giti no eke uria ekwenda ngoriro ringi kiria gitumagia kuge iriko cigega ni undu wa kindu gitagwo o mundu na o mundu ngikorwo hatari ugu mundu eko ni kuhithira thini wa ngoro yake gutiri kundu na mungithie tondu nduri jera uri mutwara egwikore kwenda the president ucio no ona guka agure bunge amitarire bia moka makuringie njuguma agure senate yo amitarire bia makuringie kiongo uinuke arekenie na wira waku koguo as simple as that gutiri kiru ta kiu koguo niguo mundu ucio ndari na undu ucio ona ndari na contract yo thini wa ngoro yake we wira wake wari ninge irui nginye muri moria ndakinya ku riu ndia ndetare na riu no ucio etagwo William na rucio rungi no guo gukagea na thina gutiri mundu muringi karathi nake muiguthanirio na gentleman agreement no muhaka kire getho mukuiguthaniria muikarathi kiandikanirwo kigie mandiko na ma register kwa mundu witagwo registrar of political parties nigetha gikorwo ati iyo ni girimiti rucio igituika considered ati tungia kuiguithania ndungiuga hagurwo no tuthire tuithueri and I think that uri kaundu kega kagerekana nigetha oko no are muonenie tucoge kwi wanjiku tutari hamwe witetere twende wote tukiwa pattern you know ni kuri na andu mabetia kuma thini wa especially ketwari uria kuri tha ici andu aria tungi expect ni mekuma no aria me thirikari-ini na kuri na andu matigitwo menyitire thirikari-ini ya kirima na nituronire mweshimiwa Kagombe ni arokire na mwari nake kuri ona ni ambia uka thini wa micemanio yanyu you know gasiraka karathio atia karago ga kuma ni karahingwo kana mundu angienda guka ni guka na tukura yuriti atia gutigakorwo o mahitia maria turekite na ndiraigwa ati mundu guka ni mahitia no tukota ku draw the line hatuge
aha nĩ aitũ aya ti aitũ no tũhote gwĩka ũguo kuona ũndũ hinya tondũ ndaudo ngiuga mũndũ ũkoretwo aikarĩte kwa Kasongo kinya ndagĩka ĩno ya mũico uge atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ngiuga atĩ ũyũ nĩ mwegega kana ũyũ nĩ mũru tondũ andũ acio othe manyuĩrĩire gĩkombe kĩmwe koguo ingiuga atĩrĩrĩ ciama tondũ ona wa marega gwaku no mekuo ni ciama ingĩ magire kũrekererio Wanjikũ. Okay. Yes, Wanjikũ wewe andũ aya no kamenya kana andũ aya nĩ Twitter kana andũ aya mahana atĩa na nĩwe wagire gũtua cira wao koguo wangorwo nĩ ũkũmanina o harĩa mũciĩ wathiĩ nomination ũmainukie niĩ ndigwĩciria he bata wa gũtinda ũkĩgiria andũ moke ciama. Okay. Tondũ no magirie moke gwaku no megũthiĩ kũ magũthiĩ kũngĩ o magũthiĩ kũngĩ na kwĩna ciama nyingĩ mũno tũgũtũiga etikĩra Wanjikũ ngo nĩ arithikaga nĩ kĩrĩa mekagera Wanjikũ rĩ reke Wanjikũ mũteithĩrĩrie kũhũra mũndũ ũcio ithanwa. You know na umenye twerekeire thĩinĩ wa gĩthurano toguo Wanjĩra na Wanjĩra mũndũ no oke na agũre mũndũ president oke na agũre ambunge na tuonire William Ruto agĩka ũguo ndagũra thĩna ũrĩa mũndũ narugũ wagĩrĩirwo gwĩciria nĩ kũmenya andũ aya ona moka gwaku rũciũ rũngĩ no William athiĩ wa mũrũ acokeri agacaria namba ciake cia mbunge rĩ nĩ oyeng'ania nĩ mũhũthũ koguo ndamũigĩrĩra no ekuoya na nĩ ona mũhũthũ ndamũigĩrĩra no ekuoya koguo andũ acio menye rũciũ rwaku nao no mbũri cia gũtinda ũgĩcunga. Yes tondũ umĩte thutha acio nĩ andũ umĩte thutha tondũ nĩ andũ mekũgũra o rũcinĩ koguo no nginya wĩcirie nĩ aya. In terms of quality of readers that you a particular party kana kĩama kĩrabatara kĩama nĩ gĩke due diligence cia kũigana nĩgetha gĩkorwo kĩcua atĩ jeshi rĩa ndĩnayo atiri mũndũ ũngĩrokerwo nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto na milioni 5 atĩ one milioni 5 agire ehogora kona kĩama na ndora metagwo Wanjikũ akariganĩrwo nĩ mbeca no mũndũ wothe wĩtĩkagĩra kũnjĩra guoko akoya mbia ũcio nĩ Twitter na ndarĩ handũ harĩa angĩgũtwara na angĩkahonoka nĩ kũbatara kũmuma thutha ihinda inene mũno nĩgetha mũndũ ũcio reka ũrĩ mũrĩithagia ta mbũri mahinda mothe nĩ thire nĩ inũkire eka nĩ kwamire kwenda mũgũnda mwezi betonu nĩ mũkoretwo the United Opposition nĩ mũikarĩte thĩ na nĩ mũyaine nĩ mũkoretwo mũgĩikara thĩ na Rigathĩ wa Gachagua na nĩ ũmũĩ nĩ tondũ nĩ mwaragia na ti rĩa mbere nĩ kũrĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere hena mũndũ ũgwĩtwo Mutha nĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na erega kuga tũtigecie twĩna mũnyaka mũno atĩ andũ acio erĩ nĩ maragia no tũigue nĩ matũgarũrũka. Mũtu wa mbere reke njuge ngoro yakwa nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Gachagua nĩ sure bet ũcio ti mũndũ ũngĩtũrokia kwa William Ruto na ngamenya ndangĩtũtwara thoko ĩyo nake we mwene nĩ ũĩ atĩ andũ aya metagwo andũ a kĩrĩma nĩo metuagĩra cira kũrĩa mekwenda gũthiĩ koguo ndũngĩmatwara kwa William kĩahinya onake angĩenda rũciũ gwĩciria atĩ nĩ egũcoka mathiĩ thoko mathiĩ ndũnyũ na William na hau yake heri-inĩ amenye one yao marĩ erĩ tondũ angĩkorwo no ecirie kũgarũrũka akarĩa matahĩko amenye no athire ore oike no ndagĩkua kĩrĩma arorie nako gĩtingĩmuma thutha gĩtingĩthiĩ na nĩkĩo kĩrĩma gĩtikire athamaki rĩngĩ ũngĩnoga nĩkĩo mere ũrĩa ũngĩingĩra steering twende ũhoro wĩgiĩ nĩ gũkoretwo kwĩna discussion ya ũhoro wĩgiĩ kũgayũkania kĩrĩma na nigeretio we muheshimiwa kunegeretie muno mena William no nĩ hũrĩte higa tondũ ũngĩona nyamũ ĩkoragwo nĩ deputy president ũgwĩtwo Kindiki na yacoka yaregwo nĩ ambunge acio akĩrinyaga metaga GK na arĩa angĩ ndikuona thabarĩ ĩyo ya rũkũ wiki igĩthi kũndũ koguo nĩ kabathi already gacamĩte na gatingĩthiĩ haraihu na ningĩ reke ngwĩre nĩ atĩ mũndũ ũcio wĩtagwo wa Kĩrĩma ndakinyĩtio kubafu hau atĩ mũndũ wa kwĩrwo meciria makwĩrwo atĩ tigana na mahiga matatũ marĩa menagwo ma Mũembu na Mũmĩrũ na Mũgĩkũyũ ndangiuma mahiga-inĩ macio tondũ foundation yake nĩyo koguo ndũngĩciria atĩ nĩ ũndũ wa political interest ciaku atĩ nĩ ũgũkorwo cenjie meciria ma andũ aya atĩ magũre idea yaku atĩ no magerie mũno gũcogera na poison raia ithiĩ direction ĩyo no raia mbere ya kahinga ndĩngĩtĩkĩra gũtuĩka convinced na confused Kindiki no tũmwĩhoke na ndaroneka tena mĩrimũ no nginya kũrĩa kwaga kũmwĩhoka na kwĩhoka no tondũ wa mbere rĩ ũmũthĩ ndũngiuga tuwe deputy president
na nä akenyire muma wa obici no ndå rä kä ndå kenene å ngä eterera kuma kå rä Kindiki kä rä kå na andå Kindiki waku rä å må thä wä na cabinet minister må gwanja wä na Kindiki deputy president ya nana na wä na å ngä wä tagwo wa secretary to the cabinet nä kenda no rugarä wa kä ndå gä tagwo å thamaki kä rä ma gä ikaraga kä agä ire heho ona Gachagua thire aikirio rungu rwa baba na kä rä ma gä kä gä heho na ndå ngä cirä gä koragwo na cabinet minister ona å mwe tondu ona ndå ngä igua kä ndå mareka gä tarå gä a gatagatä tä nä magä kå hingå ra ndemu cia maä gä tarå gä a gatagatä tä nä mathiä kå hingå ra bara ici tä nä mathiä kå rä kia barabara cia mau ndiä na ndimenyaga kana nä kå rä mawaziri ona Kindiki ucio tigani ate ekuo maratathi-inĩ no in action matiri na uge othe nĩ andũ acio nĩ andũ molested gũtirĩ ũndũ mahana na ndakora kĩrĩa magĩikarĩte ta gĩtarĩ ona cabinet minister ona ũmwe tondũ ũndũ ũcio no tugire nĩ kwĩrĩra marerĩra koguo no mũcara wa mũndũ na ngakiuga nĩ merĩre ihinda nĩrĩo no gũtirĩ ũndũ marateithia kĩrĩma ona hanini tondũ ũmũthĩ ũngĩraigua rugarĩ wakiuga minister wa Girigaca aima kuhingura giki gitaro gya gatagati ukaigua wa mai aima kuhingura demu no ya mai gitaro gya gatagati mundu macio ndungi maigua barabara ituraga ku cinagwo kinyo muthi cietagwo barabara cia mau kinyo muthi gutiri mundu waragia horo wacio ukaigua kwina minister ucio wa Girigaca ugakorwo kwina mathina ma andu akahua comparative ta ici andu matugona mekuherio mathire kinyo muthi gutiri na ndururu ya kuheria mathire ungeigua no kurio ciaregio na kanua ukakiro kagua kirima nage kuheo cherifad ya kanua gatheri nothing materialized koguo njugaga maga ucemania niki muheci makiaria ona ringi mamwite mone kana ni muguthikiriria maharia mauge atiriri ona ithu ni tukwenda cia tondu ngatandu akuria rugongo rwa bururi hindi amena kaundu muheci manyitanaga me hamwe gwithirikari kandu thirikari-ini twa kuigua kaundu ta kau niki tondu nginya njiguaga ministers ngagura maina acio me thirikari ni magiro kwamba kunyitana to makire thiini wa thirikari makiorania atiriri gitaro giki na nithio twakitigeirwo ri kiha kirorete ku twathi kuhinga riu miaka 5 bakuga tuigua maira magirutwo kuria kungi no gitaro gya gatagati no gutaruka go muthenya no gitiri undu ungiuga gikagirwo na mena ndakwira atiriri agikorwo twathi kunina miaka 5 barabara iria ciatigirwo ni uhuru cia mau citari ciarika ona umuthi no yori ati niki kingigikitwo anatongoria muheci tondu mario kwena no ndio kana mukiaragia ni ndonire nake GK ni ambiriirie ni acokira mucii ni aramukira andu ku ndaraumukania kiria arenda na no yagaumukanie tondu ndamurwa andu mundu wendaga gitikia running mate kia deputy na gitikiheanagwo ni raia kiu kiheanagwo ni president uro racaria giti koguo agire guthie gucuhira kagoti ka William na hau akire muro wa nyina njeherera no tondu no mathire gucaria Kindiki akimura na wanogia nani reke njikarire agomena mweke tondu ndona giti kiu gikirorete kwa Njaruo ko ndrona William president akigeria kumucamithiria konene kau 2027 ndacũthĩrĩria kiria GK angiona kinene thiini wa thirikari ino iko ya William Ruto ri atakorwo ndekwenda giti kia mbunge aragicaria giti gia cabinet ri na giti gia cabinet ndurabatara guyuthania Wanjiku tondu tu Wanjiku heanaga ri giti kiria kingi angikiona kaine no kiu kia running mate na giti kia running mate ri tigakirire ndu twoke munengere akiherie muro wa nyina nditi kuona njirenge ugo no githiro gitando gwaku uramoraki gitikia gavana ngo ni kurana gucaria ri ndurabatara gutindo ugithiruka Kenya yes ndugithio Kirinyaga tondu gitikia Kirinyaga yes na gaka gaka ni gacira gako tondu rungijira GK ndimuonaga ibao ciembu Kiambu nako karigo GK wendaga ki itondu ndumukanagia kirorenda na ngone gitikia president ura akenda gucaria ukiruka tarume ari angi ukwe ona ndaithie kiharo ngicaria gitikia president igutindo githiurukia andu hau siasi thira mundu akire muno ati umukania urawa andu makwire ki ituwe kirorenda andu mekwira ki kasigani nego mesiwa nera tuirekereire reka taithano ndenda tukorwo tugikihinga na no ngwenda tugwete horo wigie miario no ikoretwo ikiario ni atongoria muheci taru ndona gatheti ya Daily Nation katothikana namba imwe kararia uhoro wigie toxic tanks
na nĩ andũ arĩa makoretwo makĩaria mĩario makatamuka ciugo ironeka ciĩna ũrũrũ mũno na cingĩkorwo igĩcina bũrũri ũyũ mwaka wa 2027. Mheshimiwa, next year nĩ mĩaka kĩbaũ kuma 207 na nĩ tũĩ ũrĩa maũndũ mathire na mbere. Ndarĩ o Nairobi ĩno no kondia kĩrĩ mũkũrũ mũno njugaga nĩ mbuĩ ndĩragĩire tene ndĩkĩrĩ mũkũrũ mũno no ndarĩ oro gũkũ mũhe cingĩetha indo no nĩ tũĩ nĩ kwarũrire mũno nginya tũkĩremwo nĩ kũruta wĩra. Kwambĩrĩirie tarĩ itherũ mĩario ĩno ĩrario nĩ atongoria aya noguo kwambĩrĩirie na bũrũri ũyũ nĩ waheire. Then twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ tondũ NCC ndamirora ndĩrona tarĩ o commission itũikoragwo rĩ hau. Maina reke njuge goodwill no ihanirwo nĩ thirikari yo nyene state. Tondũ ndigwĩciria NCIC kũrĩ ũndũ mũnene ngĩka ĩtekĩte na kuma rĩrĩa maũndũ mambire kwario na ciugo na mĩario kĩambire kwario mĩario mĩnungu niĩ ndirĩ ũndũ mũnene nyonete NCIC commission ĩyo ĩkĩte kadeko ya ikinya na njuge rĩrĩa ciothe ũgĩkorwo atĩ ũrahũthĩra karugi getagwo double standard ũgakorwo atĩ aya maria macio ti mahĩtia no arĩa maria macio nĩmo mahĩtia uti kũndũ gĩkorwo gĩtwara bũrũri ũcio na njuge NCIC ĩhana commission ĩkoretwo nyitetwo mĩgwate nĩ state koguo ndĩrĩ na ũndũ ĩngiuga na kana yake na ndĩrĩ ikinya ngĩoera tiga no ndirekerehe marĩtwa ma andũ arĩa ngathĩti-inĩ ndigũciria andũ arĩa gwĩ kũndũ angĩtwarwo nĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto na he group nene mũno hau ũngĩrora Maina group ĩno tiga ĩrwo hau ũngĩrora andũ arĩa mangĩtuĩka andũ a kũpanishwo nĩ atĩ ũngĩrora group ĩrĩa nene haha Omari tũraĩ nake akĩaria ũrĩa kwenda tire mũndũ ũngĩmwarĩria ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Rũkũ ataragia ũrĩa kwenda ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Karuma arathondekete kinya njama cia njoragano kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay ndarĩ ũndũ ekĩtwo kinya rĩu ona ti mũhutie nĩ mũndũ no athondekete njama ta icio ciothe athondekeire gwake ũyũ nĩ ndwari aragia ũrĩa kwenda agĩtaga andũ hiti tire mũndũ ũngĩmwarĩria na wacuthĩrĩria aya andũ othe tika hii andũ mutumia to wa kũrĩa Murang'a nake tũragaragia ũrĩa kwenda you see na gũtirĩ ũndũ mũngĩmora ikinya tondũ matũraga mũhuko wa state na njuge NCIC nĩ yagĩrĩire kuga ndĩrĩ mahinya ĩnamo na ũngĩkorwo ndĩrona no atiga kagucia hana wanji kwa mũhĩa na gacagua acio no mangĩoerwo ithanwa tondũ we mũkĩra ũrĩa ũngĩ acio NCIC nĩ ũkũrĩa kĩmandĩkĩra marũa nĩ akĩmeta no ndũngĩona marũa mandĩkĩrwo ndwari nĩ ererirwo athiĩ na ndwari ona angĩkorwo marũa nĩ NCIC ndangĩkinya kũu na ndangĩkinya na nĩkũmera ndangĩthiĩ koguo nguga kau nĩ katuru ga thirikari na kinya rĩrĩa commission teo igakorwo ina uigĩrĩrĩki wayo mwene ati no ikorwo kĩgoti-inĩ ona we full minister ati no ikwere ikinya ona we full minister ona ũngĩkorwo we ũkamagairia kwa William Ruto ati no werwo ikinya nĩ NCIC rĩrĩa gũkorwo atĩ tũna andũ maragio ũrĩa mekwenda metagwo Wasudi andũ metagwo mũndũ wa kũrĩa Baringo maragio ũrĩa mekwenda gũtirĩ mũndũ ona ũngĩciria kana andũ acio makoragwo Kenya ũcoka ũnjĩre atĩ kwĩna commission ĩtagwo nĩ nguga tio twetereire tũteithie bara ĩno ĩgũkorwo kuo na kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ state ĩmenye atĩ nĩyo tũgakuithia mũrigo na rĩrĩa bũrũri ũkaga thayũ na tuge bũrũri wa kwaga thayũ tondũ itoi iria ciĩtagwo cia goons itoi icio tiri andũ erĩ magĩrĩ kũhũrana nacio na ndwagĩrĩ gũtũraga itoi ikoragwo atĩ na andũ metagwo opposition na thirikari tondũ we wĩtagwo thirikari tũkũhete mbeca ciĩtagwo cia national intelligence cia gũthuthuria itoi cia mĩthemba yothe itoi cia kuma nja ya bũrũri na itoi cia bũrũri thĩinĩ koguo gũtirĩ gĩtoi gĩtagĩrĩire kũmanyeka gĩkomaga na itoi icio ciothe ciagĩrĩire gũkorwo citwarĩtwo harĩa itoi ciagĩrĩire gũtwarwo gũtikĩrĩ kinya tarĩ ũrĩa oyagwo koguo no wagĩrĩire gũkorwo agĩkua mũtharaba ũrĩa wagĩrĩire gũkua mũtharaba ũcio nĩ state yambĩrĩirie andũ acio makoragwo magĩtwo IG na acio metagwo cabinet minister acio wĩtaga interior na ũkora mũndũ ta PS mũgima wĩtagwo Moro atĩ nĩwe chief goon we atĩ haro werwo tũragorwo gwake Gĩthumo na ndangĩigua thoni na ndangĩtĩkĩra kuoya ikinya nĩ ũgwati mũnene Maina na ĩno nĩ njĩra ya gũtwĩra tũthiĩte banana republic na bũrũri wakinya hau ũkoragwo umĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo constitutional path ũgakorwo atĩ bũrũri ũcio wĩ thĩinĩ wa jango na bũrũri wa natuĩka wĩ jango ũmenye tũtirĩ kĩndũ twetereire tũngĩgĩa na confidence atĩ thirikari no tũgitĩre tondũ thirikari nĩ yagĩrĩire gwĩka atĩa yagĩrĩire kũrũngĩra constitution
na irangire indo na andu maundu matatu irangire gatiba irangire andu na irangire indo ciao andu acio othe kinya gatiba gutire mundu wira nacio itiganirio koguo andu me jangu me Banana Republic koguo riko turiga tungio kinya nitukuga makosa ya kwanza ni haria mahinya mothe macokaga na backstop at the head of state koguo tukoiga we president no ku uremetwo ni wira na riko koguo ithuĩ tungiuga ati mundu ro tugerekerie bururi ugatarukanga ugakorwo bururi uyu maguns maturagitanda na thirikari ni weta muthamaki to no nyute muma wakorangira katiba na niwe magiro kurangira bururi ngoiga ati andu aria metagwo aria andu a Kenya ni magire kuya makinya maria magire kuoyo na taru macira magire korwo makiregister investigation cia berire gwikwo na andu ma report kura gwetagwo Netherland kuria gwetagwo Hague na nigetha bururi uyu utana kinya handu ha gutuika ati no watuika maratathi kugia na investigation na nigetha state ya berire guchunguzwa na nigetha makinya moyo nigetha andu aria maremetwo ni kuruta wira maina Hague itaithiririe bururi uyu tondu ndigwicira tweterere magoti ma bururi uyu matigututaithia ndigwicira tweterere honge cia thirikari cia bururi uyu itigututaithia haria tukinyete riu ni handu ha gwitaithia o ene kana mugethe aratacio angi aria mangikorwo ati no mamunyitirire ta ruhonge ru rwa Hague tuturakinya haha kuga nginya magoti matigututaithia atia muheshina ni tuwi hindi ria maragara ariho ona ni aromeirie Uhuru Kiongo na njira nene muno tondu ni ukurigana ni erega ukanja nginya githurane akiuga gitiagirire ni mutongoria uria wikuo uwi kwaria na andu wega ni thireti aheanaga kana ni andu amonaga no korwo ni nyumu mutako mukimwenda undu mwe ngiuga ni ati gutire kindu kiuru tariria independence ya ruhonge rwa judiciary itwikaga molested na ugikorwo ugiona magoti mamberie gwika o ria thirikari irenda na mareka uria una kuria marathinikirio no kuo marathi thirikari no gakinya handu gakorwo ati ni agia na ignorance ati ona igoti ringiheana order ritiwe order ni kuga ati na igoti rigakiraki ugo na igoti riu ni ithiru na ni kanyangere gakinya muitho kuno ni kuga ati ono lewe haria ngiuga niwe kiongo kianyu etagwo Chief Justice ni kuga haria kinyete it is powerless na kiria areka no guikaria gite giake asurvive gite giake no niwe kwenda muheshimiwa tondu twina honge ithatu cia thirikari bururi uyu ni ati watwika antagonized utire mundu gia na shamba wa kuga ati ni wa design gite oiga kaba gikare ha ni githina mbere kuria ni ndi horere yes kaba nguire ha cirugo mutino muheshimiwa twinekiririe taria na andu Nairobi no tuyo nikio raturehera Nairobi mainare kajo mweke uyu njiri andu a Nairobi ni ati turorete githurano kia mwaka wa 2027 na no yaga guikara tuharirie macembe ma guthie wira ucio na ngwenda kumuririkania ringi ati ni ndi kinyang'anyiro-ini kiu kia gavana wa Nairobi na ningumuria na gitio kinene muno tunyitanirire ni tuonete uria biacara citu inyariritwo tukerorera uria indo citu inyariritwo na Nairobi andu magaikara tari ageni tatari ene bururi ucio na mahinda macio twagweta haha na maina ni ati moigwo makiria ma miaka 15 tutikoretwo tuhakuina mwaki twotagira kuraihu ni undu ucio ngimuria ati no inyuĩ tu mũngĩtũma tuote mwaki na tũngĩota mwaki na gũkorwo tũnyitanĩire na nigetha bare no tũmũrĩ hamwe tucokanĩrĩire na tũtĩkĩre andũ acio ndoiga athũkũmi arĩa mathũkũmaga Nairobi na matikomaga Nairobi no mathia kuria matura marĩa tũrigainie metĩkĩre gũcokia kuo ciao Nairobi tondu kiria gĩtũmaga tũhotagwo na kura itakinyaga 1,100 na nĩ wega kũmenya atĩ tũngĩrehe kura icio tũtwaraga nja icio tũrutaga Nairobi cithũkũmaga gũkũ tũkainũkia cia andũ acio metagwo dual citizen kura icio no itume tukorwo ati no tuhotanage gĩtĩ kia gavana ona tutari na kabira gĩtũgweterera ya kuhura kura nayo koguo ndĩmũria na gĩtĩo kĩnene mũno Nairobi nĩ ya bata mũno na Nairobi nĩkuo tũigĩtie indo citũ na nigetha tũtikana twĩke roreria Nairobi ĩtĩkĩrai kwa ikinya andũ aitũ na muoyi kinya hatarĩ na itherũ mwĩtĩkĩre ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩre ithuothe tumũrũrũke na kura iria ciothe twĩ nacio na arĩa tũtacenjetie ihinda rĩrĩa tũkũheo rĩa mũico tũrute wĩra ũcio na nigetha tucenjie Nairobi na tuhote kugitira indo citu utonga witu tukawitaga tukawiroragera tondu tutiri na orwa kaguru ka muti ungiuga ati tigana ina giki na kiu gitikahutio na andu ithiruke ndimwire muronire migunda watho githio kahitukio ukatorwo bunge
na andå aitå makahätũkia watho makoiga atä ũkorwo gwaku mũciĩ ũkinyĩrwo mita 30 tiria cia rũĩ ingĩ extra na ndũkũrĩhwo nĩ thirikari. Koguo tũtingĩtuĩka andũ a gũkorwo atĩ twethire indo citũ cirorere cikĩanangwo. Koguo ngakĩmwĩra na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tũnyitanĩre na Nairobi tũmĩcokie harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku na wĩtĩkĩre gũtĩaga kura gũtĩa kura ĩyo ĩtĩkĩre gũthiĩ kũmĩoya na we ũtoete na wĩtĩkĩre gũikia na nĩ tũkaruta thĩna-inĩ ũrĩa twĩ naguo ũmũthĩ. Oya, thengiũ mũno makĩria mũhecimiwa. Tũkũra gĩcagi hĩndĩ ĩrĩa twakũraga ndaigua mami etaga Nairobi gĩcuka. Gĩtagwo gĩtama. Gĩtama. Koguo nĩ tũcokie gĩcuka mũciĩ. Tũcokie gĩcuka mũciĩ. Oya. Yes. Thank you. Gĩathire na ageni. Na nĩkĩo menoga. Koguo wĩra no kũrĩa magĩtũtahĩkagĩra. Matina rũciũ. Asante. Thank you. No tũgũthiĩ na mbere kũaranĩria. Thank you. Tukialia ndameno ya Nairobi. Ndio tumuna Mheshimiwa James Gakuya ni mubunge wa Bakasi ya Rugogo na ni muhorani gituro kia ugavana guku Mheshimiwa Nairobi no tuguthii na mbere na gugiteretanga no tuguthii na mbere na gukiaraniria nyumba ni tondu ngwiraga ire gikuyu tikirio kavi tucokie gicuka na mucii niguo maroiga na ni ati twina jambe ki ha tukora tugitirithania nayo kuma miaka mingi we kwa ile miaka mingi na ni wega niwe utue itua ugituira ni tondu ukire na kura neo ikamurania no ukwenda agutongorie kuma gituro ya president gituro kia governor